wakiigua kamahũa ngunyĩra nĩguo ngurũrĩrie na ngũthĩrĩrie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Ndarĩkire wĩra kũrĩa Kagio wa nyũmba. Ngigia mwana wakwa wa mbere university ya Laikipia. Ona wĩcindire thukuru arĩ na nduthi tondũ mwaka ndararehwo thukuru. Ndĩna mwana gĩtanda-inĩ araumire ira. Ateithio nĩ andũ tondũ mwanake ũcio arĩ children home. Etagwo ngĩmarĩa na thĩna mũingĩ mũno. Jide. Tiga kurira. Ndabarire thĩna mũingĩ mũno cĩrĩcio. No gwake kwarĩ nyũmba ya tĩri. Ngĩoya kĩhata ngĩhata. Rĩu ndahata rĩrĩ kahata gatithia. Nĩndendire kũmenya nĩkĩĩ kĩhata gĩatithia. Hondo ire banga ngĩthikũria ngĩona ndawa HIV. Na hĩndĩ ĩyo nĩ tha ya kana gake. Na nĩho kana gake karĩ niĩ ndĩna HIV. Na ndikwenda gwete marĩtwa ma ciana icio. Niĩ ngona HIV no kana kau nĩ kanjokire nyondo. Kandigwo kagweta haha nĩ kairĩtu. Nĩ kairĩtu tondũ ndĩna ciana ithathatũ na kairĩtu kamwe. Tondũ ndanjĩkire gĩko kĩega. Ndamũria atĩrĩ kĩmani tondũ ma nĩ ngũĩ-rĩ. Reke ngome na gũkũ mbere. Ũkũmenya na gũkũ mbere. Akĩnyinga rũhĩ ngĩgũara nakũu. Koma na gũkũ. Mũcere ũgĩtwo thĩ. Ona mahothire karatathi kau cikari na gũkũ thutha. Karatathi ka mũcere? Aikie mũtĩ wake na gũkũ. Wambũi nĩ ũiru rũnene mũno. Ũcio ũngĩ nake acoka oho. We nawe waregete gũkaya rĩa mbere nĩkĩ? Rĩu ngĩakaire hĩndĩ ĩyo kwanza arakũrũnda. Wambũi nĩ haraihu mũno distance ya Kakimukani. Nĩ haraihu mũno. Harĩa hatarĩ na andũ. Nĩ ndona ga distance kau. Hau nĩ haraihu mũno. Na nĩ mũndũ ngĩũĩ atĩrĩrĩ ta Wambũi ndũngĩ-expectire nĩ agũkũrũnda. Aca, nanjĩte wega wa Kebini. Nĩũkũinũka tũinũka nĩ wanyitire akĩndebania thĩ. Kũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngorwo ngĩkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere na kwĩgarũra gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa itoka cia bũrũri. Niĩ ngetwo Nyawĩra wa Mũbia. Kaunti ya Murang'a North Bay na rũhuho nĩ tũrairie mwaki na tũtianangĩte. Cemania na niĩ mwarĩ wa Wangobu kuma mũkawa-inĩ wa The Stanleys gũkũ nĩ Mũkũyũ kaunti-inĩ ya Murang'a. Tukiaranĩria na nyarari ĩrĩ haha etagwo Jude Nyiha na ndĩrenda atũhe rũgano rwake onakorwo nĩ rũgano rwa kĩeha na nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana nake na tũhote kũmũnyitĩrĩra. Nyambe ngũcokeria ngatho we mwĩroreri wa Kanyaka Ũhoro TV nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra na wĩrutĩri waku wa gũkorwo ũtũcagũrĩte na mũno makĩria gũkorwo ũkĩ-like na gũ-subscribe nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga tũkorwo tũkĩgĩa na hinya wa gũthiĩ na mbere na wĩra ũyũ tũrutaga. Ndũkanoge gũtũnyitĩrĩra no kaũndũ kanini, hihinya button ya click button ya gũ-subscribe na kũ-like na nĩgetha tũkorwo tũgĩkũra na tũgĩthiĩ na mbere. Na njĩra nguhĩ ngũtarĩrie Jude Nyiha nũ. Jude Nyiha nĩ mũirĩtu kana mũtumia ũkoretwo akĩrera ciana ciake. Nĩ agũtwĩra nĩ cigana. No rĩrĩ Jude Nyiha nĩ ũmwe wa arĩa makoragwo na mũrimũ ũrĩa itakũgweta we nĩwe ũgũtwĩra nĩ mũrimũ ũrĩkũ. Nĩ mũrimũ akoretwo akĩnyuĩra ndawa na ica ikuhĩ nĩ erĩga kũgerwo ngero nĩ imaramari. Nĩ tondũ ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga Mũgĩkũyũ oigaga o rĩrĩa mbũri ya mũthĩni yaringĩrĩra noguo naguo bata ũbatabataga. Jude Nyiha nĩ erĩga kũnyitwo kĩa hinya nĩ imaramari iria ciamũnyitire na cikĩmwĩra nĩ tũĩ nĩ ũkoragwo na mũrimũ mũna na tũtikwenda ũtũgwatie na tũtirĩ na mĩbira ya ũciari matũmĩrire maratathi ma mĩnyore kana ma naironi gĩko kĩa magigi gĩko kĩa thithi na makĩmwĩka ngero yarĩ njũru mũno. Reke tũnyitanĩre nake atũhe rũgano rwake no twarane na ithuĩ mũthia nĩ tũgũkũhe namba ya cũcũ wao nĩgetha ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnyitĩrĩra Jude Nyiha wĩke ũguo na Ngai nĩ agũtuĩka wa gũkũrathima. Jude witũ.
Kega wa boy. Niĩ ndĩ thayũ ngwenda ũtarĩrie mwĩroreri wa Kanyaka Ũhoro TV ũhoro wĩgiĩ gĩko kĩrĩa wĩrĩga kũnjĩra harĩa Judy atĩ nĩ wacemania na itoi gwathiĩ atĩ waumaga kũ tũtanaria maũndũ marĩa mangĩ mothe. Niĩ ndeta tondũ mũtumia ngahũre mĩrĩngĩti. Ngiuga atĩrĩrĩ reke harĩa Kimukani rĩ ndĩna 50 ĩkinya gatimbe kũrĩa gwa cũcũ witũ. Nĩho mwanake ũcio etagwo Kĩmani. Nĩho marĩ anake erĩ. Nĩho anjĩrire atĩrĩrĩ ndarĩ na indo nguĩte. Akĩnjĩra niĩ haha nĩ ngũĩ. Reka tũikũrũkanie na nĩ wanyitĩire haha akĩndebania thĩ. Arĩ na nduthi? Arĩ magũrũ. Nĩ kwambata rĩu haha Kimukaninĩ hau ndũma-inĩ. Nĩ wandebanirie thĩ. Ngĩmathĩ Kĩmani no njĩke mĩtugo ta ĩyo nĩ ũkĩnjũĩ ma. Ndĩ mamu wa aca ndikwenda kũmenya. Gĩkĩ nĩkĩo ũkuĩte. Ngĩmwĩra mũcere nguĩte. Tondũ njiguaga na mũkingo rĩ. Magĩta mũcere wakwa makĩnduta ndarĩ na mũbuto. Maiko manana. Ngĩigua ruo mũno. Ũyũ arĩkia rĩ ũcio ũngĩ agĩcoka na thutha. Nĩguo ndaugire mbu. Rĩu haha rũgongo Kimukani anake nĩ mandwarire thibitarĩ kũrĩa Njenũrũ. Nĩndathire. Tũtanathiĩ thibitarĩ Judy. Kaĩ marĩ aigana? Erĩ, marĩ erĩ. Ũcio ũngĩ akĩũra ũyũ nĩwe wanjĩkire wanjũĩ. Ũyũ wa kũnyitana thutha rĩ akũnyitana thutha na gũkũ na gũkũ thutha. Ũiye. Ũcio ũngĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ ona nĩ ngwĩka ũguo weka o karatathi kau kamwe. Na ndaiguire ruo mũno. Hai ũcio rĩu agĩthiĩ kũrĩkia rĩ ngĩigua hai reke njuge mbue. Nĩguo reke maumĩte Kimukani rĩ makombori nyũmba magĩũka nĩkĩ sister marĩpa na mora ĩno banga haha. Karatathi ka naironi. Nĩrĩo ndoire nduthi ngĩtwara kũrĩa Mũrang'a. Ngĩthondekwo nĩ ndagĩtarĩ na ngĩrora rĩu no nginya rute mbeca 1,500. Ngiuga ndirĩ mbeca icio tondũ ndina ũhoti. Dr. John wandeithie Dr. John kũrĩa Njenũrũ kwa HELB. Ngĩcaria maroro macio ngĩinũka mũciĩ. Rĩu kũu nĩ HELB kweli kana nĩ rĩu ndĩ thibitarĩ gĩthanja-inĩ no ndiarĩ na cani. Tondũ HELB njũĩ nĩ ya university ndina nyamũ ĩno ya kĩrĩa gũkũ gũcainagĩrwo mũndũ atena ũhoti. Dr. John wacainirie maroro macio ma 5,000. Nona rĩu ngĩinũka. Rĩu Kĩmani ũyũ rĩ agĩũka gũtuĩra na ngunia. Akĩũrio atĩrĩ nĩ andũ nĩũririkanaga ũrĩa kĩrĩa atĩa. Nĩguo anyitirwo akĩhũrwo. Thirikari traffic cia site mĩrĩrĩ cikĩmuoya tondũ ndakuragwo nĩ mũingĩ. Ĩyo ti mĩtugo. Kabange oragirwo. Rĩu ndathiĩ kũrĩa ndacokire kũrĩa cira Mercy. Ngĩhũrĩrwo thimũ kwarĩ kĩroko tene mũno. Madam Mercy akĩnjĩra Ciro ndũkanenehe Judy rĩ. Wĩke ũguo wenda mbeca cigana. Atĩrĩrĩ ũrĩhwo. Ndĩho handũ mwanake ũyũ igoti-inĩ rĩ ndĩho mbeca. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndikwenda kũrĩhwo mbeca. Akĩnjĩra no nginya ũrĩhwo mbeca. Ĩtia mbeca iria ũkwenda. Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ niĩ ngwenda 20,000. Mamu akiuga atĩrĩrĩ wa mwanake ũyũ ũrutĩra kwa 20,000. Aikũrũkio igoti-inĩ kana aikũrũkio igoti-inĩ. Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ niĩ ndio ngiuga atĩrĩrĩ nĩ Madam Mercy ũcio ũgũkũnjera amboe ciringi 3 cironeka. 3,000. Na ndahirwo 3,000 na ngĩinũka. Ndainũka rĩ mwanake ũcio nĩguo twatiganire nake hau. Na njĩra nguhĩ rĩ kĩhoto kĩaumire 3,000. Kĩhoto akũnyitĩte agakũnyita na gũkũ thutha na maratathi ma naironi na agagũtiga ũgĩthiĩ thibitarĩ. Cira wakwa na Madam Mercy igoti hau ũmbi-inĩ. Rĩu rĩ tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ cira ũcio rĩu nĩ wathirire. Wathirire. Rĩu ngũkwĩra atĩa Judy rĩu rĩ okay wanjĩra magĩkũnyita rĩ mwanake wakũria atĩ nĩ tũĩ ũrĩa ũhana. Ko ũhana atĩa ta tũtarĩrie. Niĩ ndĩta Judy Nyiha Mwangi rĩ. Niĩ ndikoragwo na aciari. Makũrĩ standify. Tũkoragwo twĩna brother 2 na sister 2. Ndarĩkire wĩra kũrĩa Kagio wa nyũmba. Nginya mwana wakwa wa mbere university ya Laikipia. Ona ecindire thukuru athiĩ na nduthi tondũ mwaka ũyũ ndararehwo thukuru. Ndĩna mwanake gĩtanda-inĩ araumire ira. Ateithio nĩ andũ tondũ
mwanake ũcio arĩ children home etagwo ngĩmarĩa na thĩna mũingĩ mũno. Judy, tiga kũrĩra, tiga kũrĩra. Ndamarĩire thĩna mũingĩ mũno ciana ciakwa. Pole. Ĩho ndagĩire mwana wakwa wa gatatũ emaraga secondary form 3 etagwo Kevin Mbuthia haha St. Mary. Rĩu kũrĩa ndĩ thaa ici nĩ kũrĩa rĩu tuikara cũcũ witũ Agnes Njeri Kamau. Niĩ ndareketwo mũkawa-inĩ harĩa Mũkũyũ ngĩona mwanake wandarĩ na thĩna mũingĩ akĩnjĩra nĩ wandeithia mũtũrĩre. Yona atĩrĩrĩ ndĩtanyiha mũndũ ena mbeca reke thiĩ tũkome nake. No gwake kwarĩ nyũmba ya tĩri ngĩoya kĩhata ngĩhata. Rĩu ndahata rĩ kahata gatithia nĩnderire kũmenya nĩkĩĩ kĩhata gĩatithia. Ho ndoire banga ngĩthiĩ kũria ngĩona nĩ ndawa HIV na hĩndĩ ĩyo nĩ na kana gake. Na nĩho kana gaka karĩ niĩ ndĩ na HIV. Na ndikwenda gwĩte marĩtwa ma ciana icio. Niĩ ngona HIV no karĩa kau nĩ kanjũkire nyondo na ndigũka kagweta haha nĩ kairĩtu tondũ ndĩna ciana ithathatũ na kairĩtu kamwe. Rĩu rĩ ndawa wona rĩ mũgũcoka mwĩrane atĩa nake? Niĩ ndawa rĩ tũnyuanaga na kau gakwa thinacara tige tigana ndawa nĩ wona cia mwanake mũkwĩrana atĩa nake nĩ ũkũmũria ndawa nĩ cia kĩ? Niĩ ndona ndawa rĩ ngĩhumbĩra ũguo ndawa ya mĩeri ĩna ndiamwĩrire. Niĩ ndiamwĩrire ndamwĩrire hakuhĩ kũgĩa mwana no njike ũguo etagwo Aram korwo nĩ mĩoro. Akĩnjĩra Judy ndingĩakwĩrire wĩ mũtu mũthaka mũno na nĩ ndakwĩriragĩria. Niĩ Wambũi ndarĩ mũtungu mũno njui tondũ wĩkĩrĩtwo ta rĩu ndenjire njuĩrĩ ngĩhana mũgũrũki. Aca ndũhana mũgũrũki. Niĩ ndaramaga wibu hara Mũkũyũ wibu 350 na ngarama na ciringi 400. Nĩ ngiri. Nĩ ngiri. Rĩu maica makwa maikarĩre ũguo. Rĩu akwĩra we nĩ agĩkwĩriragĩria rĩ na nĩ agĩkũgwatia mũrimũ rĩ nĩ agũtarire we nawe ũkĩambĩrĩria kũnyua ndawa kana wacokire kũmwĩra atĩa? Ndiamũmenire tondũ ndagĩire kana kau waikarire nake. Rĩu agĩcoka agĩgĩkua kwao kwarĩ Mĩoro. Mwanake nĩ akuire? Mwanake agĩkua nĩ akuire. Rĩu ngĩthiĩ gwa cũcũ witũ tũikara cũcũ witũ. Rĩu rĩ ndanjĩra atĩrĩrĩ Judy mwanake akua nĩguo wacokire immediate kana tondũ nĩ agĩkũhikĩtie rĩ kaĩ atarĩ na kwao ndwakoretwo watwarwo? Nĩ atwarĩtwo ũgũkombora nyũmba ũguo ndakoretwo agũtwara Mĩoro? Aca ndiũĩ kwao nĩkũ. Na mathiko ndwathire? Nawe koguo gũikara atĩa? Ndiathire tondũ ndanyonete kwao. Niĩ ndorire wĩra haha mathandũkũ Fijis Baker. Mathiko mũndũ ndakĩnyitanaga na arĩa marathi mathiko mau? Ndiathire tondũ ndarakarire mũno gĩko kĩu wanjĩkire. Ndiathire no nĩ akĩndigire kairĩtu gake nĩ ndĩkonaga na ngera Ngai nĩ wega onakorwo ngona HIV ndiĩmenaga. Na ndũbatiĩ kwĩmena. Niĩ ndiĩmenaga no ndenire Ngai atĩrĩrĩ ndikanere ciana ciakwa na HIV ona matiũĩ anga ũhana acio anene matiũĩ tiga cũcũ kĩrĩa nyuaga kana kau. Na rĩu tondũ ũraigua wĩna mwanake wĩ university rĩ na nĩ akuona Kanyaka Ũhoro TV rĩ ndagũkĩmenyera hau? Ona ũratinda tondũ Ngai nĩwe ũhonagia.
mundu he kaundu ndirenda gukwira kanini tu nigetha tuthie na mbere tondu ndikwenda wimene na ndukanemene tondu wi wa bata muno Jude niwe utoi HIV kana murimu wa mukingo ri ti murimu uragaga mundu ukuragaga riria waga gwika kana kurumirira mawatho maria mokanaga na HIV and AIDS tondu wa mbere ri githe ndunyuaga ndawa ni ugiraga ndawa ndawa icio unginyua ri ni igwithagia kindu gitagwo viral load uguo ri ndugukorwo na mathina urikoraga ni uraruta mawira maku o kama kawaida na HIV ndigukuhota no ni wamboire ndamene muno village yo katiba ngemero muno ni andu ngiuga ngore na HIV na ni ngimena muno ngimena ndukamenwo wimene kai magwikaga matharau ka makuonagia na njira iriku kamenya ni maguthuire ungiuga mundu ni aguthuire atia taruri tutako sifaro muno nginya cia kwa kunyumba i wandigara twana twaku ukerwa atiriri tondu ena HIV ri no thesa ciana ciake na cindano we no wike uguo kweri riu koguo nie Ngai no uheaga ringi kabaru uguo ndona aruta riu rutaga tatwire rutaga mawira ta mariku Jude nie wira wakwa ri rutaga ndona kibaru kia nguo kana ringi guthambiria mundu onako ni gatuka uguo ngamuthambiria akona igana agakihe ngaiganira tera mwiroreri wa Kanyaka Uhoro atiriri TV Kanyaka Uhoro TV atiriri ni mathina muno megi mathina ma irio tondu Jude ti rimwe kana mere wanahurira ukanjira nduri na irio na witagia cia irio na ndukona mathina maingi njiraga ni ndirenda 50 ndirenda igana ngure nye ndirenda tutaririe mathina maria uhitukagira megie kwaga irio na ni uteithio uriku hihi wonaga ungienda guteithio naguo ni no hoe Ngai mundu uranyona mundu thina kindu gia kuri tariu tukomaga thi ta ciana ciaku tutie mukondoro tutire ki cucu na muki kama muone ha katiba no mutikie niguo kuri na Ngai amuteithie mundirikane mo ndurikinya mukondoro Jude utakire wanjira uhoro ucio Nigote okwira tondu nie ni murata wakwa hakuhi muno riu na wagitia cia irio turi ukari ugacoka ugakoma thi nduri wanjira ndingiremwo ni gukugurira mukondoro Jude asa ni no hoe Ngai uroranyona andeithia na kindu gia kuria kindu kigwituma thina tu tuko tu gakwa kugathire thukuru ndiko nginya gathimu ndire basa kurira mwana ucio gibao ndire ndutige kugwetha thukuru ndutige ndukagwete ritwa ria thukuru kou ni nguthie kuruta ndukagwete ritwa ria thukuru ndukagwete ritwa ria mwana please uguo irio nicio muno irio nicio ngora mukondoro haya nyumba yaku ni irega kugwa Jude ta tutaririe uhoro wa nyumba muthenya umwe twenda cucu witu ndarugaga ngima riko ngiruga ngima yakwa mbura rio irite muno mbura ikiura ngira cucu atiriri ai cucu niki kiratuma njigue kiundu yani tathamiri hindo kana gakwa komete hau Ngai ngugwika atia we ndigukweta riu nyumba yakwa yakigwa ri ingiekiriete mwena mbere guo wagwire uyu ungi ikigwa nona riu kicuri mokire ndi cross magikioya maundu mothe aya angi makihe mundu 10,000 tutionire nginya kindu mutiaheirwo unaki ona king'ori riu kuu cucu tuikara na cucu witu ri mwanake aikaine na mwanake wake biko nona itu ati nyumba ni ikaragai tongire na wira naku uguo no wihoe uteithio mwakirwo nyumba kanyumba ni no ndihoe ma Ngai ma muri ukundeithia Ngai amurathime muno ma kanyumba ga guikara maona kori karumu kamwe mandeithio ma tondu ria mwene nyoka wa nyumba ri tugagithi kura cucu witu tutire mbeca
ta njĩra nĩ mathĩna marĩkũ mokanaga na rĩrĩ gũkorwo ũguo wauga gũkorwo wĩna HIV na we ndawa nĩ ũranyua no ũgakorwo ndũrona irio cia kũigana. Ta rĩu ndathiĩ kũgĩra ndawa kũrĩa rĩ, tongĩra njenũrũ rĩ, he andũ tũheo indo shopping, mũtu wa ũcũrũ ũyũ wa yerũ, ũkora no heo macukari ũguo, no ti hĩndĩ ciothe. Nĩwona ũguo rĩ mwĩrĩ waku rĩ ũngĩaga kũrĩa irio ciĩna hinya nĩ ũkwaga hinya. Tondũ ũrĩtwo ndawa ĩyo ĩ, ona rĩngĩ nĩ nyuaga ndawa ĩyo ngaigua nginya thiũrũra kaĩ ngũgwa kwaga kũrĩa. Tondũ ũcũrũ wĩ hinya mũno, rĩngĩ ũkorwo ũrĩtwara ũcũrũ na ndũrĩ na mbeca kũgũra mũtu ũcio, rĩu wanyua ndawa nginya ũgakoma, ũkiuga ndũrĩ na hinya mwĩrĩ. Ũguo kĩndũ kĩa mbere no nginya ũrĩe wega na to kũrĩa irio cirateithia mwĩrĩ, irio balance. Aya mĩrimũ ĩngĩ ta rĩu kwĩ hĩndĩ wahũragĩrwo kanjĩra wĩna TB nĩ yathirire? TB ndathirire, no ndanyua ndawa maita merĩ, cia HIV na cia TB. Ngĩrwo nyue ndawa mĩeri 6 ya TB na ngĩhona. No ngĩnyua ndawa icio ndorĩ ona thĩna, tondũ nginya kĩndũ gĩa kũrĩa ndona kamũcere kanuthu hatirĩ greens ĩrĩa ndĩrakĩrwo ndagĩtarĩ ndirĩ kĩndũ. Gakaraga mũcere wa nyanya theri ngarĩa. Twĩragwo ũrĩe njahĩ, ũrĩe kĩ, tũminji ũguo, kanyama ũguo. No ũtarĩ na ũhoti ndũngĩhota gwĩka atĩ, ũtarĩ na mbeca. Tondũ icio kwĩna hinya mũno wa mbũi, cikoragwo na hinya mũru mũno. Arabu ndanyuaga ndawa maita merĩ, cia TB na HIV ndũrĩ na ũhoti wa gwĩka atĩa, wa kũgũra indo icio ciĩna hinya. Niĩ ndĩrenda kũhe mwĩroreri wa Kanya ka Ũhoro TV namba ya cũcũ wanyu, tondũ we ndũrĩ thimũ ona niĩ ngĩenda kwaria nawe rĩ njaragia na cũcũ wanyu, na ndĩreciria namba ĩyo nĩyo ngũheana haha. Na ĩno mwĩroreri wa Kanya ka Ũhoro TV ona tũtanathiĩ na mbere, tondũ nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere, ĩno nĩyo namba ya cũcũ wa Judy, ona ndĩmwandĩkĩte cũcũ wa Judy. Rĩtwa wauga nĩ Judy Nyiha Mwangi? No tiwe rĩtwa. Namba ĩno ya cũcũ wanyu rĩ ĩgũthoma rĩtwa rĩrĩkũ? Agnes Kamau. Agnes Kamau niwe cũcũ wa Judy, na namba yake nĩ 0708 729477. Kenjokere 0708 729477. Nĩngũmĩkĩra nginya hau gĩcicio-inĩ. Namba ĩyo nĩyo ya Agnes kana cũcũ wa Judy. We wĩ hau ũrerorera na nĩ ũraigua no wende kũnyitĩrĩra Judy Nyiha, na nĩ ũraigua arateta mũno, arauga we kĩrĩa angĩbatara thaa ici nĩ kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ basic needs. Basic needs twaragia ũhoro wa gwa gũikara kana nyũmba, gĩa kũrĩa nĩcio irio, kana gĩa kwĩhumba nĩ nguo. Mwena wa nguo Judy nĩ catered for, no Judy nĩ arateta mũno, aroria tu mũmũteithĩrĩrie narĩ nyũmba yao, tondũ nĩ yagũire hĩndĩ ya mbura ya mũiyũro. Nyũmba ĩyo narĩ yakwo o kanyũmba kahũthũ ga gũikara, na oho mũmũteithĩrĩrie na gĩa kũrĩa. Na namba no yo nĩ tũkũmĩcokera hau screen-inĩ itũ, namba ya cũcũ wao na ĩgũthoma Agnes, nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitĩrĩra Judy Nyiha one gĩa kũrĩa na ahote kwĩrũgamia. Tũkwamba gũikĩria hanini, ndũkariganĩrwo nĩ gũ-subscribe, like, nĩgetha na ithuĩ tũkũre na tũhote gwetha ageni aingĩ mũno makĩria gũkũrehagĩra tabarĩra iria ũgũkorwo ũkĩrorera gũkũ gwa Kanya ka Ũhoro TV. Nĩ tũgũcokereria.
twacokereria na Judy Nyiha agithie na mbere na gutuhe rugano rwake na ndukariganirwo mwirorerithie na mbere na ku like na ku subscribe nigetha ona ithuĩ tuhote gukura na tukurehagire tabarĩra ingĩ nyingĩ. Judy, nĩ ndakorwo ndakuria kiuria kigie mĩrimũ kaingĩ mĩrimũ ĩrĩa yũkaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena mũrimũ ta ũcio wa HIV. Rĩu no tũtarĩrie we rĩu kesi yaku apart from mũrimũ wa TB tondũ watũra nĩ ũgĩtwo nĩ TB na watarĩria ũhoro wa kwaga hinya mwĩrĩ nĩ ũndũ wa hihi kwaga kũrĩa irio cia kũigana, nĩ ũkoretwo na thĩna ũngĩ ta wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩna HIV and AIDS? Niĩ mũndũ wakwa no ngiĩkaga naguo tondũ ndakũhũrire thimũ mũthenya ũmwe ngĩkwĩra mbũi thiĩ mbeca nginya cia padi, ũkĩndũmĩra mbeca ha Mũrathe na ngĩkĩgũra padi, ngĩcoka ningĩ ngĩgĩa kĩronda haha humbĩra kĩronda gĩa kĩronda kĩnene mũno, ngĩthiĩ harĩa Mũkũyũ ngĩheo ndawa ya kũhaka karonda kau na gĩkarĩ mũno kĩngĩkahona kĩronda kĩu. Koguo niĩ ngoragwo thĩna mũingĩ wa mwĩrĩ na nĩ mbindaga mũno ndiũĩ nĩkĩ tondũ ndĩrĩa yumaga kũndura kuma ho haha nĩ handuraga mũno. Ĩtagwo the lower abdomen ya gũtura ũgacoka ũkagĩa na bleeding haho. Ti ta maũndũ maya mokaga ma atumia, nĩ ruo rũkaga thakame. No nĩ ũthiaga thibitarĩ? Nĩ thiaga thibitarĩ wakaheo ndawa. Ũblindaga hihi ta thikũ cigana? Rĩngĩ ta thikũ 6 ningĩ wiki ĩngĩ ngablinda ningĩ. Rĩu itena mbeca cia padi no ndĩnyie kuo njĩkĩre na gũkũ tondũ ndĩna mbeca cia padi ngatinia nguo ngekĩra. Judy, nĩ mũndũ ũrabatara ũteithio na njĩra nene. Kĩronda gĩaku nyitĩte kũ? Haho no nĩ kĩahonire. Nĩ ũrĩ wanyitwo nĩ ironda handũ hangĩ? Aca. Niĩ Judy ingĩkwĩhoya atĩrĩrĩ, wĩyende mũno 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 makĩria, ndũkemene. Ngũrire Gĩkũyũ kiugaga mũndũ ndamenagwo nake akemena, na wĩ wa bata. Ũrĩ wahũrĩra thimũ ngaga gũgwĩtĩka? Na wĩ wa bata mũno mũno Judy, na ona angĩgũteithagia hau hanini ngũhota-rĩ, andũ twĩna andũ aingĩ a wendi mwega na nĩ magũkũnyitĩrĩra. Nĩ ũgũkorwo no ũkorwo hihi ũgoka haha ũkenete gũcokia ngatho, wonete nyũmba ĩrũgamĩte niĩ hĩndĩ ndũraga gĩa kũrĩa. Hĩndĩ ĩmwe-rĩ Wambũi ũyũ atũmenyanire nawe harĩa hahũĩ Mũkũyũ yuga atĩrĩrĩ reke nyerie mbembe ici nyone kĩndũ mũcere wacio nĩwe ndagũkorire hau gĩthĩi-inĩ. Ũkĩnja wĩtagwo atĩ? Njĩtagwo Judy Nyiha, ta kena mbere ũkahũrĩra. Nake Wangari akĩnjĩra atĩ amenye mũrĩ indo ndawa cia TB, wahe namba ĩyo yaku ngĩkũhũrĩra ũkĩnjĩra atĩ wĩkũ kanitha-inĩ wa Gathoreki ũkĩhe nguo. Nĩguo hau no ndakũmenyeire ndũrĩ wandiganĩria. Tũtigũgũtiganĩria Judy tondũ iria kũrĩ mũndũ wa bata na no nginya tũikare na tũrore nginya twana twaku. No ũndũ wa bata mũno ũrĩa ndĩrenda wĩke nĩ kwĩyenda. Ũgũkorwo ũhũthĩirie wĩra na ũkahũthĩria andũ aitũ arĩa marakwĩrorera kwĩyenda. Ndũkanemene, mũndũ abatiĩ kwĩyenda. Ona maũndũ marĩa mangĩ mothe wonaga tũgĩka ona ithuĩ wona tũgĩteithania, wambaga kwĩyenda haku nĩgetha nginya ũkagĩa na hinya ya gũkorwo gũthiĩ na mbere na gũteithia andũ arĩa angĩ. Na mũrimũ ũyũ wa HIV and AIDS, mũrimũ ũyũ kuma rĩrĩa waingĩrire bũrũri-inĩ-rĩ, ti atĩ nĩ mũrimũ ũragaga. Mũrimũ ũcio ũngĩkũraga ũngĩaga kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ma mũrimũ ũcio, na nĩngũgũtarĩria ũguo kabere. No rĩu ũngĩkorwo nĩ ũgĩraga ndawa nĩ wĩtĩkĩrĩte-rĩ, ikinya rĩa mbere kwanza ona nĩ wĩ mũhonu. Nĩkĩ? Tondũ wambĩte ũkeĩtĩkĩra ũgetĩkĩra nĩ warwarire Judy. Wetĩkĩra ũguo-rĩ, rĩu nĩrĩo ikinya rĩa mbere rĩa kũhona. Kerĩ nĩ gwĩtĩkĩra kũmeria ndawa na wanjĩra nĩ ũmeragia ndawa na ngotĩragĩria. Judy, ngotĩragĩria kũnyua ndawa. Niĩ ndawa ciakwa nyuaga thinacara cia kĩroko na ingĩkorwo tũtirĩ na iria nganyua gaturungi. Okorwo hena ngima ĩkĩrarĩte gaturungi kau-rĩ gũtirĩ mbeca cia iria nganyua ndawa yaku. Okorwo ndĩtĩyo kabarũa handũ ngathiĩ. Na uga ciĩ barũa ona kaingĩ rĩmwe nĩ iraga. Nĩ iraga. Ta rĩu ndiraga wĩra. No wende kũriũkia cira ũcio wa kĩmaramari kĩu gĩa kũgerire ngero? Kĩmaramari gĩkĩ gĩa kũgerire ngero no wende kũriũkia cira ũcio? Tondũ ndanjĩkire gĩko kĩega
ndamwĩrire atĩrĩrĩ Kĩmani tondũ nĩma nĩ ngũĩ rĩ reke ngome na gũkũ mbere ũkũmenya na gũkũ mbere akĩnyinga rũhĩ ngĩgũara na kũu kome na gũkũ mũcere ũgĩita thĩ ona mahothire karatathi kau cikari na gũkũ thutha karatathi ka mũcere aikie mũtĩ wake na gũkũ Wambũi ndĩguire ũru nene mũno ũcio ũngĩ nake acoka oho we nawe waregete gũkaya rĩa mbere nĩkĩ rĩu ngĩakaire hĩndĩ ĩyo kwanza arakũrũnda Wambũi nĩ haraihu mũno distance ya kakimukani nĩ haraihu mũno harĩa hatarĩ na andũ nĩ ndona ga distance kau hau nĩ haraihu mũno na nĩ mũndũ ngĩũĩ atĩrĩrĩ tarĩu Wambũi ndũngĩ-expectire nĩ agũkũrũnda aca nanjĩte wega wa kebindi nĩ kũinũka tũinũka nĩ wanyitire akĩndebania thĩ Nĩ spara nĩcio wa taũni ndarĩ gwake kũhũra nguo cia mĩrĩngĩti ĩtatũ Kenya Jude kĩwaru ũyũ na mũcere kiro 2 ũkarugire twana na 300 Gĩtũ ndigũthi kwa maĩ rĩ haha rĩ haha mũrore no ngerere nduthi ya 50 nginya gatimba ndagũcemania nake rĩu akĩnjĩka mĩtugo ĩyo nĩ wangenia tondũ nĩ wathire thibitarĩ ndathire no ndatecekire mũno ngĩkora ndagĩtarĩ acaire marũa macio nĩgetha mũndũ anyitwo tondũ ndetwo 1,500 na ndiarĩ nĩ wahotaga gũthiĩ kĩoro nĩ ruo Wambũi nĩ thĩna mũingĩ mũno nginya gũikara thĩ no rĩu ndambire kũheo ndawa ngĩkĩrwo ndawa na gũkũ thutha ĩni nende kũheo ndawa na gũkũ nĩ ndagĩtarĩ ndawa 2 nende kũikara thĩ rĩu kandũ matarĩ tha agagwĩka ũguo akĩmenyaga thĩna waku na nĩanjũĩ tondũ ndambire kũnjũra atĩrĩrĩ niĩ ndigũkomana na gũkũ mbere warorire mũkingo tene nĩ nĩguo anjĩrire na he maũndũ tũgũthomithia andũ njũkĩ andũ nĩ akĩĩgu tondũ wa rĩrĩ mũndũ nĩ abatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ nginya na gũkũ thutha rĩ mũndũ nĩ arwaraga mũki no ũgwatie mũndũ ũguo nĩguo abatiĩ kũmenya ti kuga atĩ rĩu atĩ ndũ nĩ avoid na gũkũ mbere na gũkũ thutha ndekũrwara ũkũrwara wega mũno actually we nĩwe ĩkoragwo njiguaga is the highest transmitting way ya mũndũ kũgĩa HIV na gũkũ thutha gũkĩra na mbere niĩ Wambũi ndaiguire ruo mũno na nĩndamũkaire mũno tie kũnjũka ũguo Kĩmani no njĩke ũguo Kĩmani ndikwenda kũmenya atĩ onakorwo nĩ ũguo rĩ reke ngome na kĩarayo akiuga ndikwenda kũmenya niĩ ndikomenya na gũkũ mbere wĩna mũkingo arorire tene ndenda mũbuto Wambũi ndekete mũbuto akĩnduta mũbuto hĩndĩ ya mbembe kwarĩ na mbembe nyeki-inĩ ma ndikarigana ndiendaga kũririkana ũndũ ũcio ndaiguire ruo rũnene mũno agacoka agathiĩ free o ũguo na 3,000 Madam Mercy kaĩ kĩhoto gĩathire kũ akoha igoti ha obiri kaĩ kĩhoto rĩ kĩhoto kĩa mũthĩni kiunagwo nĩkĩ niĩ ndahiro 5,000 ngĩrwo cũcũ ũkinye hau 3 kana 5 ahire 3,000 akĩrĩ guo wanjĩra 3 no ngũiguĩte 5 ahire 3,000 Madam Mercy ũcio ngĩnjĩra ndĩkiuga ũkĩaria rĩngĩ he ũguo kĩhoto gĩaku nĩ kĩaunirwo Jude niĩ ndingĩconoka ngiuga ũguo hena tũtanarĩkia hena ũndũ ũngĩenda kwĩra mwĩroreri wa Kanyaka Ũhoro TV tũtanarĩkia niĩ ma ingĩmũhoya ũyũ nĩ mũrata wakwa kuma tene onake rĩngĩ mũkayagĩra ndĩna thĩna ndikagia nja akahe kĩndũ gĩa kũrĩa nguo cia kwĩhumba tene mũbuto njĩkĩte nĩ wa Wambũi ũyũ ndĩrenda warie ciugo cia kũhoya ũteithio niĩ no ndĩhoe mũndeithie na gĩa kũrĩa na kanyũmba mũndũ ũngĩkorwo na ũhoti onokorwo nĩ karumu kamwe na Ngai amũrathime ũrekaruta ndururu yake ahothere Ngai akamũrathima mũndũ ũngĩenda gũgũteithia gũcokia cira ũcio tondũ mũndũ ũcio ndaigua
ta aunire kihoto giaku agicoka agithii uguo ni ta guguthirikia riu mwirori wa Kanyaka Uhoro ri uguo niwo wathire tondu nito anjirite ati madam ucio ndenda mundu anyito gukirwo ndakunyito ni andu ao tondu mari na mbeca ngirwo ni madam ucio heo 3,000 cira uthire so ndaheirwo mbeca mwiri wakwa ukianangika ruo ruu ruothe ngiikarira uguo no wende kihoto no nyende kihoto giakwa gigakinyirika ndina twana tuingi ndina ciana mugwanja na kairitu kamwe ciana mugwanja ni nginya kairitu gaka na ndi mwana wa ndigwa gwitu ni agatimba haha Mathioya na no ho ciarirwo gwitu ni Kiangage twikaga gatimba na cucu witu well Judy kwanyu ni kuri mukunda tariu mugunda ungirimwo irio kana gwitu ni muthanga-ini okay no turima hanini uguo no ti kindu tuonaga ta kanyamu kanini uguo haya ni wega Judy Ngai akurathime na kihoto giaku kionekane itiguo kihoto giaku kionekane na ndirehoka mwiroreri wa Kanyaka Uhoro TV ni aguguteithia kuringana na uhoti wake na ni magutuma teithio thimu-ini ya cucu namba no tugumicokera o haha gicicio-ini gitu nigetha tukorwo tugiteithia Judy Nyiha ndireciria rugano rwa Judy Nyiha ni rukuhi ta uguo waigua no ni rugano rwina kieha rugano rwa maithori ni mutumia unyaririkite gwa kahinda karaihu muno na muno makiria ni agutariria giko kiria ekirwo na mumugeri ngero eno akiurira o uguo na agituika wa guthirikagia Judy no igwa maumete itura rimwe ni mundu uramumenya no una thutha wa kumwika giko kiu kia magigi kia ruo mwanake ucio ndari ikinya oirwo ni tondu ni mahotire kuhenia Judy tondu muthini ndari mumuteteri mamuhenirie makumuhe ciringi 3,000 na cira ucio ugituika wa kurira Judy arauga no ende kihoto giake kionekane ni tondu ni ahitukire ruo ruingi muno makiria ni aitikirite ni akoretwo akinyua dawa na ni arahoya tu mundu ngihota kumuteithagia na irio na kanyumba kao gakwo na ari mahote guikuona wigitio na cucu wao no acokie ngatho o ringi ni tukukuhe namba yake o haha gicicio-ini ya cucu wao tondu Judy ndari thimu kwa uguo ungienda kunyita Judy no uhurire namba eno ya cucu wao na nigetha ukorwo ukimakinyiria uteithio turaraniria kuma mukawa-ini wa The Stanleys guku ni mwena wa Mukuyu tauni-ini ya Murang'a na ni ngatho mwiroreri wa Kanyaka Uhoro TV ni undu wa gukorwo ucagurite Kanyaka Uhoro TV Martin Njoroge niwe muhuri mbica bitu na Martin ngwiraga ni akuhuragira mbica nginya cia live streaming namba yake nayo no tugwikira haha na nigetha ungikorwo wi hau na ni urabatara kurutirwo wira wa videography kana mbica o yothe no waranirie na Martin na akorwo agikurutira wira muthaka na wira mutheru uthie na mbere na ku like na nigetha tukorwo tukinyitirira Wambui Kanyaka Uhoro namba yakwa ya thimu ni 0723 102225 ungikorwo wina kaundu ungienda tuke twariririe haha gwa Kanyaka Uhoro TV twi haha ni undu waku wakigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthiririe tondu gaka ni Kanyaka Uhoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi wakiigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthiririe tondu gaka ni Kanyaka Uhoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi.